Rĩu kũu nĩkuo andwarire ngĩikara hanini akĩanjia kũnyendia kũrĩ mũthuri mũkũrũ. Rĩu ndathiaga mũthuri ũcio agakoma na niĩ amũrĩha mbeca akarĩha mũkwandĩki ũrĩa wandwaraga nĩwe wakonectĩte nao kũu andwaraga. Ngathiĩ makoma na niĩ, marĩkia gũkoma na niĩ makanengerwo mbia na niĩ ngerwo njoke nyũmba. Niĩ ona ndiamenyaga mũnera mbeca cigana tondũ no maragia na ndĩ wĩra-inĩ challenge ĩkiumĩra rĩu ya Wachirũ, na hau nĩho mũtumia ũcio aigua nĩ nyinaga atĩ nĩ nyinaga na ndathi challenge kũrĩa ũrarĩ wĩra wa nyũmba. Kũrĩa ndĩrarĩ wĩra nyũmba, aigua rĩu challenge ĩyo nĩ ngũthiĩ ĩno Shirũ Wanjikũ ararĩ nayo ya fine tune. ya fine tune. Nĩ ndathire rĩrĩa aiguire nĩ ngũthiĩ no gũbutha butire wĩra akĩnjĩra we ndangĩikara na mũndũ ũraina gwake tondũ wĩra ndũrĩrutaga wĩra ũgũtũũra wĩciragia ũrĩ nyota ya gũmeraga ime werũ-inĩ akiga mwana raihu ndakone agĩkua njĩbo gĩkinyĩrwo nĩ kĩrĩro kĩa mũrũwe mũheani wa muoyo kĩmahe gĩthima. Wĩ mwega mwĩroreri wa Kate Infinity, ngũnyite ũgeni gũkũ thĩinĩ wa channel yakwa. Mũthenya wa ũmũthĩ tũcerete kũndũ gwĩtagwo Gĩthũrai kũrĩa njũkĩte gũcerera mũirĩtu ũmwe ũrĩa agũkorwo agĩtũhe rũgano rwitũ rwa ũmũthĩ rwa mathĩna marĩa akoretwo akĩgerera kuma rĩrĩa agĩkorirwo agĩtwarwo kwa aunti yake thutha wa baba wao gũkorwo akĩhurũka. Mũgeni witũ etagwo Nyambura, karibu sana. Thank you. Mũrega eroreri, marĩtwa njĩtagwo Faith Nyambura Mbũrũ, nyumĩte mwena wa Kĩnangobu itũra rĩa Karangatha. Kũu nĩkuo njiarĩirwo na ngarereretwo na ngathomerwo kuo. No tũrĩ anini nĩ kumĩrire thĩna. My mom nĩ mahotire gũtigana na my father tondũ my mom nĩ mahĩtanagia mũno my father, nĩ ũrĩa my dad nĩ athĩnagio mũno nĩ mwĩrĩ na koguo nĩ makoragwo matekũiguithania mũno, nĩ magĩũka gũtigana, na hau noho tuokire gũ separate niĩ na my brother, na niĩ ngĩoywo nĩ my auntie nake my brother akĩoywo nĩ my uncle. Wathomete nginya ha? Ndakinyĩte class 4. Warĩ 4 magĩtigana? Niĩ ndatiganire na class 4. Na baba wanyu ahurũke matiganĩte kana? Matigana noguo ahurũkire. Ndaikarire mũno atahurũkĩte tondũ arĩ o mũrwaru. Rĩu hau baba wanyu ahurũka nĩho mwokire gũtigithũkanio? Tuokire gũtigithũkanio tũkĩgayanio, niĩ ngĩthiĩ na my auntie nake my brother agĩthiĩ na my uncle, brother ya baba. Mwatigithũkanio nĩkĩ? Tuoka gũtigithũkanio tondũ nĩ kwaga, tondũ tuonaga tũtingĩikara mũciĩ na my mom nĩ athiĩ nĩahika kũndũ. Koguo makĩona tũgayanio o mũndũ athiĩ na mũndũ ũrĩa tũtingĩathire mũciĩ. Haya, mwathi na your uncle? Niĩ ndathi na my auntie nake my brother athiĩ na my uncle, brother ya baba. Auntie nĩ mwena wa mamu wanyu kana? Gwa baba wanyu. Okay. Wathiĩ kwa your auntie nĩ kwendelea na mathomo kana? Yes, ndathire na thiendelea na mathomo na kinya class 5, ngĩthoma nginya class 5, na hau nĩho anjĩrĩirie kũndeca mũno makĩria. So anjĩra ngatiga gũthiaga cukuru, ngathiaga thoko, na rĩrĩa mathabu marĩa kũingĩra na nĩ okaga hwaĩ-inĩ akahũra mbara nene mũno. So ngĩremwo nginya nĩ gũkirĩrĩria nĩ ũrĩa ndecaga, marakanu makanjĩra thiĩ ngakome hau mbĩrĩra-inĩ baba witũ athikirwo ithuĩ nĩ ithuĩ twamũragire. So ndaiguaga ruo rũingĩ mũno. Na thoko nĩkĩ wekaga, wendagia kĩ? Thoko endagia nyeni, itũngũrũ ũguo nyayo kĩrĩa, nyeni gũkera nyeni na itũngũrũ na nyanya. Mũgũka kuma kwa tata wanyu hĩndĩ ĩrĩkũ? Gwa tata ndoimire hĩndĩ wa anjia kũndeca nĩguo niĩ ndeyonire tukiuma twĩna kairĩtu kau twaikaraga nako tũgĩthiĩ street-inĩ ya Kayore, kũu nĩkuo twaikaraga. Kayore o ĩno ĩmwe? Kayore Jackson. Woka Kayore gwĩka atĩa na wĩ kana kanini? Tumĩrire twĩ street-inĩ nĩ kwaga gwa gũthiĩ, tũkĩanjia gũkomaga kũu street-inĩ ibanda-inĩ iria ciendagĩrio nyeni. Halafu mwĩ Kayore gũikara street ta street child ici, gũkoma street-inĩ, kũrĩa kũu? Yes, nĩkuo twaikaraga. O kĩrĩa tuonaga kũu nokuo twarĩaga, yani o kĩrĩa mũndũ ona kũu thoko nokuo twarĩaga, ningĩ tũgathiĩ tũgakoma harĩa tũrĩ.
Na riu uguka kuma street street-inĩ tũikaikarakire o kuma ta mĩaka ĩtatũ gũkũ street nĩ tũhacũraga ũguo, na rĩngĩ kũrogota macuba nĩ twarogotaga macuba tũgathiĩ gũthimĩrwo. So nĩkuo ndacokire rĩu tũgĩcemania na mũtumia akĩnjũria nĩkĩ ũreka street nene gwĩ mũnini wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ cukuru. So ngĩmũhe karũgano gakwa akĩnjĩra tũthiĩ nake tũgaikarage gwake, na hau nĩ tũikaikaranĩirie nake na o ngĩmũrutagĩra wĩra wa nyũmba ũguo tũikarĩte nake. Hau nĩho mũthuri wake endire gũkomaga naniĩ na niĩ ngĩrega. So ndera mũtumia kĩnjĩra ndĩrenda kũmũthũkĩria mũciĩ wake na akĩnjĩra nyume. Na kwa mũtumia ũyũ wa kũruta street akũrehe gwake, akũrehe wĩikarage kana ũrute wĩra kũ, kana akũrehe wĩke atĩa gwake? Okay, niĩ anjĩrire tũthiĩ nake gwake ahe gwa gũikara, no tũikarĩte kũu we athiaga wĩra niĩ akandiga nyũmba ngĩruta mawĩra. So hĩndĩ ĩrĩa athiĩ rũcinĩ mũthuri rĩngĩ amũtiga tondũ rĩu ningĩ ekũnjĩra rĩngĩ ndokĩra ngamwĩkĩrĩra maĩ rĩngĩ ngamũtwarĩra bafu. Mũthuri hau nĩho endaga gũkoma naniĩ no niĩ ngarega, na nĩho okire ngĩmũtarĩria ngĩmwĩra ndibĩte gũikara gwake tondũ mũthuri we nĩarenda gũkoma naniĩ, na nĩguo anjĩrire ndĩrenda kũmũthũkĩria mũciĩ wake akĩnjĩra nyume. Na ngũria ihinda rĩrĩ rĩothe ũragerera maya-ĩ, your mom ĩ? My mom nĩ ahikĩte kũndũ kũngĩ, no ndigwĩciria nĩ amenyete maya aunty marĩa aratũgereria gũkũ. Na ndaramenya rĩu nginya nĩ ũkire Kayole? Ndaramenya kana nĩ njũkĩte street no gũtirĩ mũndũ wa gĩcagi na kũu mũciĩ. Na mamu wanyu rĩrĩa mwatigithũkanio we atigirwo na ciana irĩkũ kana? We nĩ kwarĩ na ũmwe ũrĩa arĩ nake ũrĩa rĩu ahikire nake ũrĩa watũĩtwo kwao, nĩwe athire nake kũrĩa ahikire. Na kuma ona mwatigithũkanio ndacugurikire na mũtũrĩre waku? Mĩtũrĩre niĩ ndikuga nĩ acugurikire tondũ niĩ ndiguire story kũnyuicio atĩ nĩ aratũcarire kana atĩa, ndiguire story ona ĩmwe. Haya, kwa mũtumia nĩ wamwĩra atĩ mũthuri wake nĩ arakũnyita kĩhinya na awana ta ataragũ support. Akĩnjĩra ndĩrenda kũmũthũkĩria mũciĩ. No ũkwenderea gũikara kũu kana? Anjĩrire nyume thiĩ na akĩndutithia kũu, na nĩguo ndathire kũu citirĩ ndakomire ibanda-inĩ thikũ ta ithatũ ngĩũrĩrĩria wĩra, na nĩguo ndokire gũcemania na mũciĩ wa mbere kũrĩa ndandĩkirwo wĩra wa nyũmba. Ndandĩkirwo no kũndĩkwo akandĩkwo ndonire wĩra wa nyũmba. Na kũu maica marĩ atĩa? Maica kũu nĩkuo twacemania mũthuri ũcio akiuga ndirarutire no mũthuri akiuga ndĩ mũnini mũno njoke cukuru, na nĩguo augire arenda kwaria na andũ aitũ, na nĩho ndamuoneire namba ya my uncle aikaraga gĩcagi marĩ nake, na ngĩrwo njoke cukuru gĩcagi, na rĩrĩa ndathire ndiathomire mũno tondũ ndatinda ngĩingatĩrwo mbia cia cukuru na ndacoka mũciĩ mũtumia wake nĩ andeca tondũ endaga rĩngĩ wacoka mũciĩ ndekũreka ũcoke rĩngĩ cukuru, mũgũthiĩ mũtinde mũkĩrĩma kana gũthiĩ cukuru na ngũ. So gũtirĩ cukuru, ndũngĩacokire cukuru ũgaikara ta wiki ng'ima, rĩngĩ nĩ yagũteca. So ngĩona kaba gwetha wĩra kũndũ kũngĩ, ndĩrĩ o kũu ngĩtwarwo nĩ mũndũ warĩ wa kũu mũciĩ bado. Rĩu kũu nĩkuo andwarire ngĩikaikara hanini akĩanjia kũnyendia kũrĩ mũthuri mũkũrũ. Rĩu ndathiaga mũthuri ũcio agakoma na niĩ amũrĩha mbeca akarĩha mũkwandĩki ũrĩa wandwaraga nĩwe wa connectĩte nao, kũu andwaraga ngathiĩ makoma na niĩ, marĩkia gũkoma na niĩ makanengerwo mbia na niĩ ngerwo njoke nyũmba. Niĩ ona ndiamenyaga mũnera mbeca cigana tondũ no maragia na maragia rĩu na mũthuri ũcio nĩwe wandwaraga kũrĩa acio maikaraga. Nĩ mũndũ ũmwe kana watwaragwo kũrĩ andũ tofauti tofauti? To mũndũ ũcio rĩu no kũrĩa nĩ ta kũndũ aikaraga to nĩ mũirĩtu twarĩ kũu, kwarĩ na airĩtu angĩ bado. Ta igana? Twarĩ airĩtu atandatũ na nyũmba ĩrĩa akomborete yarĩ ta kĩrĩa ta rũnjini ũguo, nĩwe akomborete iki. Na othe matwaragwo kũrĩ arũme? Kwĩ nyũmba kwĩ namba rĩngĩ cia ahũraga thimũ, so ahũra thimũ ĩyo no gũtwarwo twatwaragwo. Na rĩu inyuothe mũgũtwarwo kũrĩ arũme marĩhwo na he ũteithio mũkuona out of it kana? Okay, kũrĩ arĩa marĩ anene acio ndiũĩ story ciao tondũ nĩwonaga nĩ mararĩhwo, no ithuĩ rĩngĩ twarĩ anini gũtirĩ kĩndũ tuonaga. Na irio nĩ mũkũheo kana kĩndũ gĩa kwĩhumbĩra? Irio nĩ atũheo na nguo nĩ atũheo cia gũthiĩ kũu. Na hĩndĩ ĩyo mũikaraga kũ hĩndĩ ĩyo? Tũikaraga rũnjinĩ o twakomaga ithuothe kũu tũrĩ atandatũ rũnjinĩ ĩyo nyũmba ĩyo tũrĩ othe.
so rĩrĩa rĩngĩ athiĩ nĩguo athire anjie gũtwendia ũguo rĩ, niĩ nĩ ndagĩire na thĩna ngĩanjagia kũrwaraga. Kũrwara kũ? Niĩ ngĩanjirie kũrwaraga, nĩ kũndũ ndakinyaga ngagwa ngĩrigwo. Na rĩrĩa ndwarire thibitarĩ, tondũ nĩ anjĩrire na akĩndwara thibitarĩ, erirwo we ndĩna stress nyingĩ mũno na nĩ ndĩrahamba, cukari nĩ ũrahamba ndĩ mũnini ũguo, akiuga cukari pressure yakwa nĩ ĩrambata. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndarĩ kuma na 14 years hau ũguo. Akĩrwo pressure yakwa nĩ ĩrahamba mũno, and then ndĩna kĩronda kĩa nda ndathimwo, plus ndarwarĩtio mĩrimũ ya gwĩthũa. So nĩ ndarĩ na stress nyingĩ mũno, na hau nĩho ndaiguire ndorwo nĩ hinya biũ, ngĩgĩra ndawa na ngĩrigio ngĩigua. Ndarĩkio ngĩnyũtũrĩrwo kũu nokuo ndatwarirwo Mama Lucy. Ndambire gũkorogerwo, andũ marĩ hau makiuga nĩ ndakorogeirwo makara, ngĩitĩrĩrwo makara na iria, tondũ ndanyite nĩ yahotete, na nĩho ndathire ngĩkoma 2 months Mama Lucy. Ndakoma 2 months Mama Lucy, ngĩrwo ndakomire 2 months kwa Mama Lucy Hospital, na hau nĩho my auntie anjokereire agĩũka kũnjoya, toguo kũorio nĩ kwamenyekanie kũrĩa ndarĩ, agĩũka my auntie agĩũka akĩngĩra. Na bill ya thibitarĩ nĩ ũgũkinyire? Bill ya thibitarĩ our auntie nowe wacangithirie na ngiuma thibitarĩ, ngĩcoka gwake. Rĩrĩa ndacokereirie kũhona hau ningĩ ndacokereirie kũhona nĩguo anjirie kũndeca, ningĩ agĩcokereria o kũndeca. Nĩ ahũraga mũno, nginya kwĩ ihinda ndathiaga gwa Kĩrigia Gĩthĩi akanjĩra nĩkĩĩ ndĩreka Kĩrimũ, akoya gĩcinga akĩnjina, na gũkũ nĩ ngoragwo na mark, ngona arama gũkũ nĩ ndacindirwo ndĩ mũnini gũkũ, akĩoya gĩcinga akĩngũtha nakĩo, kĩamwaki gĩgĩakanaga. Na hau nĩho anjirie kũnjĩra ahikithie. Akĩhikithia kwĩ mwanake, agĩũka na mwanake na akĩhikithia, no niĩ ndiarĩ na wendo ũcio, tondũ ona ndiaiguaga handũ, ndiendete yani arũme, nĩ ndamenirie arũme biũ mũtũrĩre-inĩ. So ahikithia kwĩ mũndũrũme ũcio tũtingĩahotanire, niĩ mũndũrũme ndamwĩra wona tũikare nawe no ngũragire, tondũ ona ndirĩ na bata wa mũtũrĩre wakwa. So tũtikaranirie nake, rĩngĩ nĩ twaikara ngamwĩra niĩ wona okorwo nĩ ũgũtiga tũikaranie nawe no ngũragire, na niĩ ndĩyũragie tũkue, tondũ ndirĩ na bata rĩngĩ wa gũkorwo ngĩtũra. Na rĩu wetĩkĩra gũcoka gwa tata wanyu nĩkĩ, na nĩ wauga nĩ watecagwo rĩa mbere? Nĩ hĩndĩ ĩyo ndauma thibitarĩ ndingĩonire gwa gũthiĩ, tondũ ona ndiacokereirie biũ he ndawa iria ndaheirwo cia gũthiĩ gũcokereria kũnyua ndawa. So we ona agĩũka okire gĩa thayũ, okire wega, na akiuga nĩ ekũnjoya tũcoke, na ona tũngĩaria nake nĩ anjĩrire nĩ okire na akĩhoya mũhera, akĩnjĩra nĩ sorry nĩ marĩa mothe okire. Na so niĩ ndionire ũndũ mũnene, na ngĩcoka, tondũ niĩ ndoĩ mami witũ nĩ ariganĩirwo nĩ niĩ, rĩu ndakorwo na bata nani, koguo ndoĩ thĩ ndĩrĩ o wika. Na nĩ ũkugĩte hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ kũrĩa mwethagĩrwo athuri mũgakoma nao, nĩ wagĩire thĩna wa mwĩrĩ? Nĩ wathirire? Hĩndĩ ĩyo ndathiĩ kĩronda kĩa nda ndĩrĩu gĩtingĩthiĩ, tondũ ũmũthĩ no thiaga thibitarĩ, and then ona virus icio ndambukicirio bado ndiathondekirwo. Ndũrĩ wathondekwo nginya rĩu? Aca. No ũkoragwo na thĩna ũcio? Tũraria ũhoro wa mĩaka ĩigana rĩu? Hĩndĩ ĩyo ndarĩ na kuma 14 years, and thaa ici ũguo ndirĩ na 25. Koguo no wĩthũa? No ngoragwo na thĩna ũcio. Pressure ĩyo nĩ ndathondekirwo hĩndĩ ĩyo, nĩ yatigire kũhamba, tondũ nderagwo ĩrahamba mũno nĩ stress yambata o ũguo, ĩkahamba o rĩmwe. So kĩrĩa ndatigirwo nacio no kĩronda kĩa nda,
nĩ nduragwo mũno na rĩu kĩrĩa na UTI nawe ndatigirwo nayo rĩu ndiathondekithirio. Na kwa mũthuri ũyũ gũcoka umĩre kwĩ mũndũrũme ũyũ rĩrĩa ndamwĩrire tũtingĩikarania nake kũu tatahikithia ndiaikarire mũno itaumĩrĩte bara, nĩ ndoimĩrire na ngĩanjia gũthiũrũrũkia, rĩu ngĩona mũtũrĩre nĩ ũritũhire biũ, ngĩona nyanjie kwanjĩrĩria tũikaranie nĩ ndaboraboraga tũbeci tũnini na hau nĩho ndonire nyanjie kũũrũria meroni gũkũ bara, kaba ngakoma street-inĩ nginya njokanĩrĩrie tũbeca. Na hĩndĩ ĩyo mũikaraga kũ? Rĩu kwĩ mũndũrũme ũcio aikaraga kũu Kayole, kũu anjitheire no Kayole ĩyo. Ngĩcokanĩrĩria mbia nĩ ndonire 400 na ngĩanjia kũũrũria ngĩgũra gatoo na ngĩanjia kũũrũria meroni. Rĩu ngĩendia meroni, ndarĩkagia kwendia meroni ngacoka gĩbanda-inĩ he handũ ndathondekete, so ndathiaga ngakoma hau gũgakĩa, rũcinĩ ngokĩra ngathiĩ kũũrũria meroni. Rĩu nĩguo ndacokanagĩrĩria tũbeca tũnini ũguo. Na Kayole ũkuma? Kayole nĩ ndacokire kuma na kwa mũthuri kana kwĩ mũndũrũme tũtiaikarire nake mũno, twaikarire nake within 3 months hau ũguo, na rĩrĩa ndamwĩrire niĩ tũikarane nake no ndĩmũragire hau noguo ndaumire na ngĩthiĩ rĩu nĩguo ndaingĩrire wĩra-inĩ wa meroni kũu Kayole, na nĩguo ndathire ngĩaria na andũ a Makanga, nĩ ndarire na andũ a Makanga bara kĩrĩa harĩa Koja, ngĩmera ndĩrenda kũinũka na ndirĩ mbia, ndorire tene na andũ aitũ ona matiũĩ kũrĩa ndorĩire, koguo ndĩrenda kũinũka nginya gwitũ mũciĩ njiariganĩirwo, ngĩthiĩ nginya kũrĩa baba witũ arĩ, kũrĩa rĩu baba witũ aikaraga, na nĩ ndathire na ngĩkora andũ kũu, yani ndiĩtĩkĩtie harĩ mũndũ ona ũmwe mũtũrĩre-inĩ wakwa mũtũrĩre-inĩ wakwa, koguo ndathire ngĩikara o mũciĩ o kũu. Na papa wanyu? Gũtiarĩ na andũ angĩ cũcũ kana guka? Aca acio othe nĩ makuĩte, gũtiarĩ mũndũ. So niĩ ndathiĩ kũu, ndathire ngĩikara kũu baba aikaraga o mũgũnda-inĩ ũcio. Rĩu nĩ ndaikara ndĩna stress nyingĩ mũno, tondũ nĩ ndaikara ndĩciragia ũrĩa ingĩũraga njehere muoyo, ndiciragia ũhoro wa gũtũũra, nĩ ndeciragia mũno ũrĩa ingĩruta muoyo ndĩ wiki o kũu, na nĩguo twathiĩ ngĩthiĩ tũkĩaria na my brother, rĩu my brother kũrĩa aikaraga kwa my uncle, we nĩ augire ndangĩhota gũikara na ciana igĩ tondũ nake arĩ na ciana ciake, koguo ngĩrwo njoke kwa mami mũciĩ ngaikarage na my aunt. My aunt nĩ aikarire nake na akĩnyitĩrĩra, hau nĩ anyitĩrĩire my aunt akĩndwara kothi ya salon thiĩ ndĩrute, so nĩ ndaikaikaragia gĩcagi, rĩu nĩguo ndonire wĩra wa nyũmba ngiumĩra Nairobi gũka rĩu ngĩanjia kwĩyethagĩra o gũkũ Nairobi. Na kwa ihinda rĩrĩ ũkoretwo ũgĩka? Kwa ihinda rĩrĩ ngoretwo o ngĩthiĩ wĩra wa nyũmba noguo ndĩraruta, na nĩ ndĩrageragia mũno ũrĩa ingĩhota kũina nĩgetha nyone kana mũtũrĩre wakwa no ũthiĩ na mbere, no mbeca cia mbere iria ndathũkũmire cia gũ-shoot nĩ ndahoire mũini korabo na itekũmenya, akĩndunya mbeca ciothe nginya cia video na audio. Mbeca ta cigana? Andunyire ciothe 30,000, ciothe 30,000. Thiĩte wĩra akĩndunya ciothe, gũtirĩ kĩndũ ona kĩndaumire nakĩo, na hau niho ningĩ ndangivapire ngiuga reke njoke wĩra wa nyũmba ngerie mũnyaka rĩngĩ, no ũkorwo Ngai nĩ ekũnjiguĩra tha rita rĩrĩ. Na ndĩ wĩra-inĩ challenge ĩkiumĩra rĩu ya Wachirũ, na hau niho mũtumia ũcio aigua nĩ nyinaga atĩ nĩ nyinaga na ndathi challenge. Kũrĩa ũrarĩ wĩra wa nyũmba? Kũrĩa ndĩrarĩ wĩra nyũmba, aigua rĩu challenge ĩyo nĩ ngũthiĩ. Ĩno Shirũ Wanjikũ ararĩ nayo ya fine tune? Ya fine tune. Nĩ ndathire rĩrĩa aiguire nĩ ngũthiĩ no gũbutha butire wĩra, akĩnjĩra we ndangĩikara na mũndũ ũraina gwake, tondũ wĩra ndũrĩrutaga wĩra ũgũtũũra wĩciragia ũrĩa na nĩ wathiĩ rĩu tondũ nĩ wabutwo, nĩ wakorirwo wathiĩ fine tune gwĩka challenge, nĩ wahotire? Okay, challenge ya Wachirũ ndathire mũthenya ũcio, no niĩ ndioirwo, twerirwo tũcoke tũroke kwĩ Wednesday, nayo Wednesday ĩyo rĩ ndiahotire kũroka mũthenya ũcio kĩroko kĩu, tondũ he handũ nderĩtwo ngũke wĩra
rĩu niĩ ndambire gũteng'erania na wĩra tondũ na ndathiĩ bainti ngĩra ngũthiĩ njegũthurwo na ndacoka ndirĩ gwa gũthiĩ, so ngĩamba gũteng'erania na wĩra ũrĩa wendagwo mũndũ mũthomu, ũrĩa wanjĩrire ndanjĩrire nĩ mũndũ mũthomu ũrendeka, so niĩ ndiathurirwo tondũ nĩ ndiakinyirio na class 8, so niĩ ndioirwo. Na rĩu wanjĩra nĩ wĩinaga, nĩ wandĩkĩte nyĩmbo? Nyĩmbo ndĩnacio ciakwa. Cigana? Ndĩna nyĩmbo 5. Kwĩ nyĩmbo icio 5 nĩ njũĩ wĩna favorite rũrĩa ũngĩina, I'm sure ndũngĩaga mũndũ ũrerorera ũrĩa ũngĩenda gũgũteithia agũ-support nĩguo ũhote gũkorwo ũkĩ-record tuge audio kana kũnyite guoko. No ũtũhutĩrie hanini onakorwo no chorus peke yake? Nyota ya gũmera ime werũ-inĩ, akiga mwana araihu ndakone agĩkua, njĩbo gĩkinyĩrwo nĩ kĩrĩro kĩa mũrũwe mũheani wa muoyo kĩmahe gĩthima. Ngai nĩoĩ marĩa mothe ũragerera, na ndangĩrekereria mothe makũnine, mũrori wa Isiraeli ona rĩrĩa marĩ ũkombo-inĩ wamaheaga mana makoira ta mbura. Wow. Ngai, rũu nĩ rwĩmbo rwega biũ na rwĩna ndũmĩrĩri njega piũ. Nĩ njũĩ no ũkorwo ũgereire mahinda maritũ, no ngũkwĩra ũndũ ũmwe, ndũkanakue ngoro. Tuoka ngĩkwĩraga atĩ ndũkanakue ngoro, andũ nĩ mageragĩra maũndũ maingĩ, no at the end of it ĩkoragwo mũndũ ome ena testimony, na nĩ njũĩ very soon you will have a testimony. Nĩ sawa? Ndũgakue ngoro, ndũkeyanange tondũ wĩ mũirĩtu mũnini na wĩna future njega. Ũndũ ũrĩa ũngĩka, he ũndũ ndindaga ngĩra andũ, gũcoka drawing board. Gũcoka drawing board. No gũkorwo nĩ kwahĩngĩcanire, no he harĩa Ngai akorotithĩirie, harĩa agũkwerekerithĩria na ũhote gũkorwo ũkiumĩra wĩ mũhotani. Sawa? Wĩna mũgambo mwega na rwĩmbo rũu nĩ rwega. Ngũhoya mũno mwĩroreri, angĩkorwo kwĩ mũndũ ũngĩenda kũnyita Nyambura guoko, ndamũhoya mũmũteithĩrĩrie nĩguo ahote gũkorwo akĩrekondi nyĩmbo ciake na ahote gũkorwo agĩciruta. No hakorwo hena rũngĩ ũngĩenda gũtũhutĩria tondũ mũgambo nĩ mwega biũ na message ndaigo wĩna njega na nĩ ũndũ wa kĩngenia mũno. Hena rũngĩ rwa Mwathani nĩ njũĩ nĩ ũĩ thĩna wakwa, handi ũmũthĩ ti kuga nĩ mũthia, nĩ njũĩ wĩna bata na mũtũrĩre ũyũ, kũrĩa arĩa manyonagia ndirĩtwo thĩno, no gũkorwo maya ndĩragera ũmũthĩ, nĩ wĩira ngaganagĩra andũ rũciũ, gũtirĩ ũĩ ta Ngai mũno thĩno, nĩamenyete ona rĩrĩa atanaciarwo. Wow, rũu nĩ rwĩmbo rwega biũ na nĩ njũĩ gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa a testimony. Gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mega marĩa magũkorwo magĩgũbuata, na ndiũĩ thaa ici nĩkĩ ũkoretwo ũgĩka, maybe no ũkorwo ũgĩtwĩra nĩ wĩra ũrĩkũ ũraruta, no hakorwo hena mũndũ ũratwĩrorera na ena wĩra angĩkorwo akĩenda kũhe Nyambura. Thaa ici ndirĩ na wĩra ũrĩa ndĩraruta no wa gũthiĩ ibarũa kũhũrĩra andũ nguo na mũndũ aigua gĩbarũa akanjĩtĩra. No ũcio wa kũhũra nguo. Koguo nĩ ũretha wĩra? Ndĩretha wĩra. Na nĩ mwakĩigua Nyambura ndakinyĩte 80, koguo nĩ akwenda wĩra ũrĩa wĩgĩmainie na harĩa gĩthomo gĩake gĩkinyĩte. Nyambura no wende gũthiĩ na mbere na gĩthomo, no wende gũcoka tondũ niĩ njũĩ atĩ onakorwo wĩna mĩaka ĩtangĩgũcokia class 8, kwĩna mathomo ma andũ agima. Ndũĩ kumbaru? No wende gũcoka? Niĩ kana mũndũ ũngĩnjokia cukuru no njoke. Koguo no wende gũthoma? Eroreri, hangĩkorwo hena mũndũ ũngĩenda gũteithĩrĩria Nyambura acoke cukuru, athome eke 80, eke form 4, one kothi, na onakorwo tiguo ũmũmũhe wĩra kana mũndũ ũngĩkorwo ũkĩenda kũmũ-support tondũ ena talent. Nĩtwaigua nĩ araina wega, ena mũgambo mwega, na ona nyingĩ nyĩmbo iria atungĩte nĩ nyĩmbo ciĩna kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ. Na ũngĩenda andũ makũ reach out na namba ĩrĩkũ?
0793 95 90 05. Nĩ ngũkorwo ngĩandĩka namba ĩyo hau 07 93 95 90 05. Hai handũ hangĩ ũngĩenda makorwo makĩgwetha? Okay, Facebook ndĩtaga Nyambura wa Mbũrũ, TikTok nĩ Nyambura wa Mbũrũ. Okay. Thengiũ mũno nĩ mwĩroreri gũkorwo mũkĩnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na rĩu nĩguo rũgano rwa Nyambura, na ngwĩhoka atĩ Nyambura nĩ agũkorwo na karũgendo kangĩ kega gũkĩra kau akoretwo nako, na ngwĩhoka atĩ Ngai nĩ agũkorwo akĩmũhingũrĩra mĩrango yake nĩguo akorwo ena mĩaramano mĩega. Kariganĩrwo nĩ gũkorwo mũkĩhit the subscribe button angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo ũkĩ-watch my channel, na arĩa maragĩcokereria rĩngĩ nĩ ndĩmwendete mũno, tũkorwo tũkĩonana rĩngĩ in the next video. Bye bye.